Nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩtumũkire itũũra-inĩ rĩa Gĩthũre wadi-inĩ ya Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kĩrĩa gĩthararirie mũcemanio wa maabitha acio a thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na arĩa nĩ athiriti a hakuhĩ ya gavana nĩ Mũmbi wa Igũrũ ũrĩa gũtanyĩtwo gũtabanĩrio taũni-inĩ ya Gĩthũre. Maabitha aya arĩa megwĩkinyĩtie itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo kuha aikari a gĩcigo gĩkĩ arĩa mararũrũnganĩte mũthenya wa ira makĩnyita mbaru ndereti ya kũhagũrwo kwa gavana wa Igũrũ, makiuga atĩ ndakoretwo akĩarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ya coronavirus, gũkũ oho magĩtetia gũtiganĩrio harĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Kũrĩa kũngĩ nĩ kũbeanĩtwe maski, tarĩu ndĩrarĩte maski aba, na kũrĩa kũngĩ nĩ kũbeanĩtwe kaunti itũ ya Kirinyaga nĩ ĩregete kũnengera andũ aitũ atũri ma gũkũ nĩgetha tũbote kũrũa na mũrimũ ũyũ wa corona. Icagi-irĩ andũ matena gĩa kũrĩa na andũ nĩ tũrona kũrĩa kũngĩ makĩbewa irio na gũkũ matirabewa. Wakwa nĩ mbembe kũrĩa Kiambu tũrona ikĩbeanwa na gũkũ twĩ arĩmi na nĩtuo tũteithagĩrĩria Kenya ũboro wa kũbũna. Tũtirĩ na mbembe tũngĩbewa cia kũbanda, tũtirĩ bataraica, ona kũrĩa twagĩrĩirwo kũgĩra kũna maũndũ maingĩ ona gũtirabota kũgĩrĩka. Gũkĩrĩ ũguo, maabitha acio matiuma na wĩki o tiga kũigĩrĩra ndira cia nde nĩguo gwĩthema kurumio mbara ya mwĩrĩ nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa gĩkũihũrĩtwo nĩ matũkũya. Wa Igũrũ gavana His Excellency tũtimwonaga gũkũ, tũtimwonaga arabu kwĩgwatanagia na project iria cia national government ta barabara no twakĩrwo nĩ national government te yake ĩno nĩ ya national government. Wĩra ũyũ wana gũkũ mashinani hakuna kitu amefanya, gũtĩ ũndũ atwĩkĩrĩte. Ona kũrĩ o ũguo athiriti acio a Wa Igũrũ maugĩte atĩ marekwĩra nĩ mũtongoria ũmwe kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkũrĩhĩte mbatũni ya Nyanake nĩguo ĩthararie mũcemanio wao ĩta njĩra ya kuonania mbica njũru ya gavana Wa Igũrũ. Ona agĩrĩirwo kũbang'ũrwa nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kaba bang'ũrĩtwo tondũ ona ateku neku na gũtĩ ũndũ tũrona ũkĩthi na mbere. Rĩu ona nĩ kaba atevo twĩkare ũgu tũtarĩ nĩgetha thirikari yĩcirie kana kegwoca Kirinyaga etwarithie na mbere kana nĩ MC mekũbanga bũrĩa mekuona gavana deputy ocerere. Tondu wakwa nĩ wĩra maremetwo nĩguo wa Kirinyaga mauge mebute bo nĩgetha kũgĩa na mũndũ ũngĩ tũrutĩra wĩra gũkũ gwitũ Kirinyaga. Maya mokĩte o rĩrĩ gavana Wa Igũrũ augĩte atĩ nĩ eharĩirie kũigĩrĩrwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania EACC o hamwe na honge ingĩ wona thirikari yarĩkia kũiyũkia ũhotani harĩ kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 thutha wa gũcukĩrwo ciĩko cia ungumania iria ikoretwo igĩakĩrĩria ndereti ya kũhagũrwo gwake. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.